Uria wari muthomi wa mohoro wa Kameme FM Moses Kanyira nihithuritie ati afutirwo wira niguo kamwana getaga umwe wa hunjia ceceni ino tata kaheo wira. Kanyira arauga ati atigithirio wira na matharau kuona ati ahurirwo thimu o hingo ari gatagati wa guthoma mohoro ma thaa 7 akirwo ndarendekana ringi ceceni ino. Arauga no Ngai wamuheire hinya wa kurikia guthoma mohoro mau. Riu Kanyira aramataga biacara ciake thutha wa gutiga wira Gikuyu TV kuria arari murugamiriri wa umemerekia. Kanyira arauga ũũ: thu ciakwa ciabangitwo futwo wira na njira ya matharau biũ niguo njurwo ni hinya biũ, no Ngai wakwa akinjira ndigetigire. Itikia kana urege ndafutirwo ngithoma news cia thaa 7 ndi gatagati. Ori ndauga reke tung'etie uria kuhana kuma nja wa mihirigo ya bururi. Itanathie nja wa bururi ngigurirwo thimu ngirwo wira wakwa nduri na uguni kambuni-ini ino na ugire marua winuke. Ngai wakwa ni wa magegania anjikirire hinya nginya ngirikia news o wega. Magegania ni ati mbere ya futwo wira ndarehirwo muthomi umwe wa mohoro ndimurute wira na arikia kumenya guthoma ngirwo nyinuke. Mwanake ucio etaga muhunjia umwe kuu tata na ona ngimuthomithia no ndamenyaga.